Mathina ma Dennis Itumbi, Murugamiriri wa mitambo ya ukinyaniria thingira-ini wa iregi matiguthiraga matira. Dennis eguthii na mbere kuhingirwo ceceni-ini ya borithi thutha wa maabitha a utuiria kuhoya maheo kahinda ga gutabania uthuthuria makiria cira-ini uria umugumiire wa wandiki wa marua ugikuruhania maminista matiganite hari njama ya kuraga munini wa mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto. Agitetera, Dennis nĩerĩte igoti ria Nairobi nĩma nĩ kwari na mũcemanio hoteli-inĩ ya Lamada gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Mũcemanio ũrĩa warongoreirie mĩbango ya kũraga Ruto gũkũ akiuga arĩ na video ĩngĩhũthĩka ta wĩra. Dennis ekũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Muthaiga kwa ihinda rĩa thiku ithano. Ngĩribotera mohoro ma Njata TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Muthoni wa Gatũma.